Icera-inĩ rĩake bũrũri-inĩ wa Japan, President ambĩrĩirie na mũcemanio na Prime Minister wa bũrũri ũcio Shigeru Ishiba, kũrĩa atarĩirie mamwe ma maũndũ marĩa angĩenda makinyanĩrio arĩ ta njĩra ya kũgacĩrithia wonjoria gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ. Mũcemanio-inĩ ũyũ, President nĩ agathĩrĩirie itemi rĩa Japan mĩtaratara-inĩ ya kũiga thayũ makĩria mũno mĩena ya Sudan ya mũhuro, Somalia ona Haiti. I heard the Prime Minister of Japan mention that you have challenges of rice. We believe there is an opportunity for us to contribute to rice production globally, and therefore leveraging on Japanese technology, Japanese expertise with Kenyan and African assets of land, of human capital, we can together solve the problem of food globally. Thutha ũcio, President ekinya kĩgomano-inĩ gĩa kenda gĩa TICAD kũrĩa arĩrĩirie mamwe ma maũndũ marĩa mathomete kumana na kwĩyũkĩrĩria gwa bũrũri ũyũ wa Japan, maũndũ marĩa augĩte mabataire kũhĩmbĩrio nĩ mabũrũri mangĩ. Honorable members, as a smart city, Yokohama demonstrates how research, innovation, and human ingenuity can transform societies and build resilience, future-ready communities. This city embodies the promise that with vision and sustained effort, meaningful and inclusive development is possible. Gũkinyĩria rĩu, aigithia igana rĩa 23 nĩo marĩ gũkũ bũrũri-inĩ, President akiuga nĩ mateithĩrĩirie na njĩra nene harĩ kũgacĩrithia ũtonga wa bũrũri ona gũthondeka mĩeke ya mawĩra makĩria mũno rũhonge-inĩ rwa mĩako, hinya wa thitima oro ũndũ ũmwe na ũthondeki wa indo. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.